Rĩrĩa Joan Stutchbury oragirwo gwake mũciĩ Kiambu hakuhĩ na mũtitũ wa Kiambu mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ, ikundi 13 cia ũgitĩri wa mĩtitũ na ihoto cia ũmũndũ bũrũri-inĩ nĩ ciakaire mbunge ya Senate gwĩka ũthuthuria igũrũ rĩa gĩkuũ gĩake. Makaya mao nĩ mathikĩrĩirio nĩ kamĩtĩ ya Senate ya ũgitĩri na ĩkĩanjia cikaro cia gũthuthuria gĩkuũ kĩa Joan Stutchbury, mũtumia ũrĩa ũkoretwo na ngumo ya kũgitĩra mĩtitũ bũrũri-inĩ na ngoro ĩmwe. Arĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno, Minista wa mĩtitũ Kiambu nĩ arahithũririe amwe a andũ arĩa metahĩire mũtitũ ũcio mũgarũ na watho. Ũmwe wa andũ arĩa magwetetwo nĩ mũmbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri. Kũrĩ mwaka wa 2018, Ngunjiri nĩ athire igoti-inĩ akiuga Stutchbury hamwe na rũhonge rwa mĩtitũ KFS nĩ magiragia ake barabara ĩrĩa endaga ĩthiĩ mũgũnda-inĩ wake ĩhĩtũkĩire mũtitũ wa Kiambu. Mũmbunge Kimani athire igoti-inĩ rungu rwa kambuni yake yũĩkaine ta Afropark. Now, this is where actually Joan resisted. The bulldozers sat under a moving bulldozer to create that easement, also so-called access road to the said land. Cira ũyũ nĩguo ũtũmĩte mũmbunge Kimani atuĩke mwĩkũĩrwo gĩkuũ-inĩ gĩa Stutchbury. Thutha wa mũtumia ũyũ kũragwo na njĩra ya kũrathwo na mũcinga gwake mũciĩ, President Kenyatta nĩ amũcakaire na kwĩra honge cia ũgitĩri itabanie ũthuthuria mũkinyanĩru. We feel the pain and share the pain in the brutal murder of Joan, who was murdered because there can't be it's murdered because she was doing her civic duty to protect our forest, our water catchment areas. Andũ arĩa angĩ magwetetwo nĩ Tobiko metahĩire mũgũnda wa mũtitũ wa Kiambu mũgarũ na watho nĩ mũmbunge wa tene wa Limuru Kuria Kanyingĩ, gĩkundi gĩa atumia a Nyakinyua a Kiamba, kambuni ya Wibeso Investment na kambuni ya Pelican Engineers gatagatĩ ka andũ angĩ. Ũthuthuria igũrũ rĩa gĩkuũ kĩa Joan Stutchbury no ũrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.